Kĩharo-inĩ gĩa Gatũndũ nĩkuo tũrakora Patrick Karanja, mwanake mũnini ũrĩa ũrĩkĩtie kũhũndũka na mũciĩ kuma bũrũri-inĩ wa China, bũrũri-inĩ ũrĩa akinyithirie magũrũ mwaka-inĩ wa 2019. Kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩkuo Karanja ongagĩrĩra wathi wake hamwe na anake angĩ atanathiĩ China, gũcoka gwake kwĩrorera anake aya gũkĩmahe mwĩhoko wa kũnora taranda ciao makĩria amu kũrĩ na mĩeke kĩhĩri mũthako-inĩ wa acrobatic. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ, anake kuma matũra matiganĩte mwena ũyũ makoretwo magĩcemania kĩharo-inĩ gĩkĩ kuongerera wathi wa ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmarehe hamwe, na kũringana na Kariũki mũrũ wa Kĩmani, marathagathagwo gũthiĩ thukuru China kũrĩa macokaga kuonera mĩeke ya mawĩra. Nene nĩ gũtigĩrĩra atĩ talent ya ciana citũ nĩ yoneka, na talent ĩno ĩgatuĩka nĩ ĩramateithia na ĩgateithia thirikari, tondũ rĩrĩa ciana ici cioima na nja nĩ ciĩkaga maũndũ ma tourism, anake aya na airĩtu aya aitũ, na tourist makenda mũno gũkorwo makĩmenya nĩ kũ andũ acio matũrainagĩra. Nĩ mũthako ũkoragwo na honge nyingĩ ta human pyramid, kũhiũria bara, juggling na ladder balancing gatagatĩ kaingĩ. Kahinda-inĩ gaka ka Dithemba kwĩna aingĩ makoretwo macokete, na orona kwĩna ũmwe ũrarĩ thukuru na nĩ arĩkĩtie gũkorwo acokete, na maũndũ mao no tũrona magĩthiĩ na mbere wega. Arĩa makoretwo mekĩrĩire mũthako ũyũ marauga nĩ ũmacenjeirie mũtũrĩre, amu amwe ao nĩ marĩkĩtie kuona mawĩra mabũrũri-inĩ ma na nja. Training ĩrarĩ njega tondũ ũrathiĩ ũka experience maũndũ nginya ũtarĩ wacemania namo, ũgacemania na arimũ mena experience ĩ igũrũ, ũndũ nĩ marahota gũkũnora ũgatuĩka yani kĩndũ kĩega. Ingĩra mbeũ njĩthĩ na vijana arĩa matarĩ na kaũndũ mareka meyumĩrie, tondũ China kũndũ ta kũrĩa ndĩrĩ no maraka ma circus na no marabatara anake a wĩra. Gũkĩrĩ ũguo nĩ marathingata aruna ao gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria airĩtu gũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra taranda ciao na kwĩrutithia wĩra amu ciaya gũtuĩka anja yao ya wagi wa mawĩra. Encourage airĩtu othe to arĩa me gũkũ Gatũndũ nginya harĩa me, harĩa marĩ ma join acrobat, meke hula hoop, tondũ nĩ ĩrĩhaga na nĩ ĩteithagia mũndũ, na nginya ũkahota gũthiĩ mabũrũri ma nja, ũkagĩa other experiences, ũka learn other languages. It is good. Kuma kĩharo-inĩ gĩa Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'o wa Mbugua.